E Mungu wa haki yangu, uniitike niitapo. Umenifanyizia nafasi wakati wa shida. Unifadhili na kuisikia sala yangu. Toka gotea ritwa riaku Ngai, toka gukwira we mwega na gutire Ngai ungi uhiana tawe. Muthamaki Murungu uri tha rucini rwa umuthi, toka kuga tigane we tutue kuria tungiri kuo muthenya wa umuthi. Toka gukwira we Ngai munene mutugi na muigua tha, toka gukwira we ni woheanaga, toka gukwira ni mamwathani ni uriukagia aria makuite, ni uriukagia na situation ire ikuite mwathani. Toka gotea ritwa riaku Ngai, na tukamenya tutire haha ne kwagirira mwathani, tutire haha ne gweka maundu mega, tutiagereire gukorwo tweho muthamaki, korwo tutuagirwo kuringana maweko maitu mwathani, tutingireho muthenya wa umuthi, no tondu tha ciaku ni njerwo rucini, nikio muthamaki utuigite muoyo. Amukira goci, amukira ngumo, amukira giteane giaku muthamaki Murungu uri tha, nitwatea ritwa riaku muthamaki Murungu uri tha, nitwacemania haha thutha wa wiki ng'ima mwathani, tungiuga atia twi mbere yaku Ngai. Amukira ngumo kuma ngoro-ini citu muthamaki, ni ingi twari nao muthenya wa Sunday,
no ithwe mwathani ni ututuete matigari ma muthenya wa umuthi tukaga ciugo njiganiru mwathani cia gukwira ni wagereire Ngai ni thengio muru wa Daudi Ngai wa muoyo ngoro ni ciokire mbere yaku nyingi Ngai she expectant muthamaki Murungu uritha cikienda kuigua kuma kuri we kuri ange mokire marwarite mwathani na maretekia muthenya wa umuthi mekuma mari ahonu kuri andu mokire muthamaki makonyoteire na maroyete makiuma goko megukorwo maiyurereirio ni wega waku. May you see them through, Jehovah, O King of glory. Muthamaki o mondo na maundu mari arabatara Ngai wa matuine. May you remember us, O God. May you remember us, O God. Ndugetekera mundu oke githima-ini giki Ngai aumi uria aingiriria hana mwathani nitwakuhoya gitumi wa matha maingi mwathani. Come and see us through, King of glory. Service ya muthenya wa umothe mwathani twamihotha moko-ini maku oka Jehovah Ngai. We need your presence as we start this service, O God. Muthamaki ona gitagati ona muico Ngai no turabatario niwe mwathani oka Ngai witu na watukira mwathani ngumo na ugoci no igugucokerera gitumi-ini ciaku ni thengio mwathani ni thengio gatoromeka uthingu. And is in Jesus' mighty name we pray and we give thanks. Amen. Amen. Praise and worship kindly take over. Hallelujah. Bwana asifiwe kanisa. Tukigeithia andu ere no mere karibu sana katika nyumba ya Bwana. Hallelujah. Yeah.
We're
Jehova nĩ tondũ wa ũnene waku Ngai, nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku Jehova, nĩ wega Mwathani ona nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na matha maku maingĩ. Nĩ twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene na kĩa ũthingu Jehova, na nĩgetha tũkumie na nĩgetha tũgathe ona nĩgetha tũgoce na tũtĩe rĩtwa rĩaku Mwathani mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũkwenda Ngai witũ wa matu-inĩ gũgũtĩĩa nĩ tondũ ũrĩa Mwathani ũtwĩkĩte na ũrĩa Mwathani ũgũthiĩ na mbere na gũtwĩka. Nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho Mwathani tondũ wa gũkorwo hamwe gwaku hamwe na ithuĩ. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tũkuonete, twakwambararia na twaiga wĩ mwega ona twaiga wĩ mwagĩrĩru na gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe ithe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tũkwenda kũnyitanĩra na athuri arĩa 28 na ciũmbe inya iria itũũraga muoyo, arĩa Mwathani magwaga mbere-inĩ ciaku ihinda na rĩrĩa rĩngĩ Mũthamaki wa matu-inĩ magĩkũgatha magĩkũgoca na makiuga wĩ mwega ona makiuga nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe Baba. Acio Mwathani matetiragia riri waku, acio Mwathani matetiragia ũhoti waku Ngai, nĩo tũkwenda kũnyitanĩra na mĩaraho ya ũmũthĩ na nĩgetha Ngai ithe witũ tũkũgathe na tũgũkumie na tuge wĩ mwega ona tuge wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku na gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe Baba. We Mwathani warĩ kuo, we wĩ kuo na we ũgũtũũra, we Mũthamaki wa Isiraeli ũtanogaga na ũtahĩtagwo nĩ toro, we Mũthamaki wa tha ũtwĩciragia meciria mega na mathayũ, o we Mwathani ũtatũteagĩra maũthĩ. Twathengerera harĩ we Mwathani na nĩgetha tuge wĩ mwega na nĩgetha tuge wĩ mwagĩrĩru na nĩgetha tuge wĩ mwĩhokeku Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa mawĩko maku Ngai, kuma rĩrĩa twarĩ mũthenya wa Sunday thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, nĩ twakũhoire Mwathani na tũgĩgũthaitha na tũgĩkwĩra Baba nĩ tũkwenda kwanjanĩrĩria nawe wiki ĩno Mwathani, na rĩu Ngai ithe witũ tũhe kĩambĩrĩria kĩega, tũhe gĩtagatĩ no tũhe kĩrĩkĩro kĩega Mũthamaki mwene hinya wothe. Na rĩu Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ ũcokete ũgatũringithĩria tha ciaku hĩndĩ ĩngĩ, gatũrũme ka ũthingu ũgatũrehe na ũgatũgomania thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ta wendi waku na meciria maku Ngai. Nĩ twagĩkwambararia na nĩ twaiga wĩ mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ na ngari, nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ na magũrũ, nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ na indo nyingĩ ciakĩtwo na moko ma andũ, na rĩu Mũthamaki wa matu-inĩ nĩ ũkoretwo tũgitĩrĩte na ũgakorwo ũtũmenyereire na ũtwĩkĩte wega Baba, na nĩkĩo Mwathani twathengerera harĩ we nĩgetha tũkwĩre nĩ thengiũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thengiũ gatũrũme ka ũthingu nĩ tondũ nĩ ũtũhete o mũndũ ha kũroka Ngai. Ithe witũ wa matu-inĩ kũrĩ tũkoretwo tũkĩruta wĩra na indo ingĩ tũcina Mũthamaki mwene hinya wothe. Kũrĩ angĩ Mwathani makoretwo makĩruta wĩra na indo ingĩ matihia, kũrĩ angĩ Mwathani makoretwo makĩruta wĩra na indo ingĩ macina gatũrũme ka ũthingu, na rĩu Mwathani ũyũ tũgitĩrĩte na ũgatũmenyerera. Nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa kũrĩa guothe tũkoretwo tũkiumagara o mũndũ rita rĩake Mwathani, twagũtĩa nĩ tondũ nĩ wokoretwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ithe witũ wa matu-inĩ o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ tũkwenda na gũgũtĩa Baba nĩ tondũ nĩ Mwathani kũrĩa angĩ tũkoretwo tũkiumagara na nduma Mwathani, ona angĩ Ngai ithe witũ tũgakorwo tũkiumagara kũrĩ ũtheri, na rĩu Baba mwega ũgatũgitĩra na ũgatũmenyerera, ũgatwehereria mĩtino na ũgatwehereria mogwati na ũgatwehereria maũru mothe Baba mangĩ tũkorete. Nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ ũguo tũhorithĩtie o mũndũ rita rĩake Ngai, na ũgatũrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Baba mwega wa matu-inĩ. Twagĩthengerera harĩ we na nĩgetha Mwathani tũgũtĩe na tũgũkumie na tuge wĩ mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ithe witũ wa matu-inĩ o ta ũrĩa ũtũũraga tene na tene, nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũthuri wĩ gĩikaro gĩkĩ, nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũtumia wĩ gĩikaro gĩkĩ, nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho ona nĩ tondũ wa mwana mũnini wĩ gĩikaro gĩkĩ Ngai. Amũkĩra ngumo Baba na wamũkĩre gĩtĩo Ngai ithe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũrehe Ngai na nĩgetha tũgũthathaie na tũtĩe rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rĩu Mũthamaki wa matu-inĩ ona twĩkĩte macio mothe Baba, ũgakorwo hamwe na ithuĩ na ũgatũrũmbũiya na ũgatũtungata. Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tũkwĩhĩtie na nĩ tumĩte wega-inĩ waku na njĩra-inĩ ciaku Mwathani. Ithe witũ tũkĩmenyaga na ningĩ tũtekũmenya, gatũrũme ka ũthingu na ka matu-inĩ
nĩ tũkwenda gũnyiha nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai, nĩ tondũ wa marĩa mothe Mwathani ũngĩtũcukĩra. Ngai witũ wa matu-inĩ ndũgatũcukĩre, na kana ũtũtuĩre Mwathani ũihũrĩtwo nĩ marakara, no nĩ tũkwenda gũgũthaitha Ithe witũ, ũngĩtũtuĩra Mwathani ũihũrĩtwo nĩ wega, ũihũrĩtwo nĩ ũtugi, ũcio Mwathani ũratwĩra nĩ wa magegania na nĩ wa tene na tene. Ngai witũ wa matu-inĩ twagĩnyiha harĩ we, nĩ tondũ wa marĩa mothe Mwathani tũkwĩhĩtie namo. Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ ũtũĩ o mũndũ rita rĩake Ngai witũ. Na rĩu Mwathani ũngĩtua gũtũtuĩra ũngĩtũtuĩra matheri, nĩ tondũ we nĩwe Mwathani ũkoretwo hamwe na ithuĩ. Tũgũkĩenda Mwathani kũnyiha mũno makĩria Ngai, na nĩgetha marĩa mothe ũngĩtũcukĩra Baba, wĩtĩkĩre gũtuohera na wĩtĩkĩre gũtũrekera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩgetha igongona tũngĩkũrutĩra mĩaraho ĩno Ngai, Ithe witũ ũngĩrĩtĩkĩra na rĩngĩ gũkinya na mũtararĩko mwega Ithe witũ, Baba mwega, nĩgetha Ngai Ithe witũ waigua ũrekererie kĩrathimo. Ngai witũ wa matu-inĩ kĩrĩa kiumaga na kũrĩ we na kĩrĩa gĩtaumagwo thutha nĩ kĩeha, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũkũhoya Mwathani tuohere na ũtũrekere. Na rĩu Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ ona weohere arĩa Ngai Ithe witũ twĩtanĩtio nao, aciari aitũ Mwathani, arĩa matũtungataga, arĩa matũtongoragia bũrũri witũ Mwathani. Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ ũtuohere na ũtũrekere, na nĩgetha Ngai Ithe witũ ũgĩe na handũ na ũgĩe na kanya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Mũthamaki wa Isiraeli, watuohera na watũrekera Ngai Ithe witũ na mabataro maitũ na wendi wa ngoro citũ na meciria maitũ Mwathani, nĩ ũgũciyũkia na nĩ ũgũciĩtĩkĩra, na nĩgetha Ngai Ithe witũ wĩigue makayo na mũthaithana gwitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ithe witũ wa matu-inĩ, kũrĩ mokĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ marwarĩte, Baba mwega, nĩ tondũ we nĩ wohonanagia ũkomahonie. Ithe witũ wa matu-inĩ, kũrĩ angĩ mokĩte ngoro ciao cinamĩte, we nĩwe ũinamarũraga ngoro Ngai, ũka Baba mwega wa matu-inĩ ũcinamũre. Kũrĩ angĩ Mwathani mokĩte makinyĩte mũico wao, na makaigua Mwathani matingĩthiĩ rĩngĩ na matikwĩhokeka rĩngĩ, no rĩu Mwathani tondũ nĩ ũthuthuragia ngoro citũ gũkũ hinyaru na kũrikĩru mũno, Mwathani ũkogomane nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Angĩ Ngai Ithe witũ mokĩte marwarĩtie andũ ao, angĩ Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ mokĩte Mũthamaki wa matu-inĩ mahinyĩrĩrĩkĩire. Na rĩu Mwathani wa matu-inĩ, nĩ tondũ indo ciothe ũratwĩra nĩ ciaku, ũka Mwathani ũmahe, gomana na mabataro na merirĩria na methugunda ma ngoro citũ marĩa tũrakwĩhokera na tũgakwĩrĩgĩrĩra. Ũka Mwathani ũmaigue na ũmahingie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ tũkwenda kũririkana harĩa hothe Mwathani kanitha waku handũ warũma ũrũgamĩte, cikaro ciothe Mwathani, ciũngano ciothe igomanĩtwo nĩ ũndũ wa ũtatũ mũtheru, tũkwenda gũciambararia kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Baba mwega wa matu-inĩ, ũkĩririkana gĩthima gĩkĩ, onao Mũthamaki wa Isiraeli acio mahoyaga ũtatũ mũtheru, harĩa hacemanĩtie nĩ erĩ kana atatũ. Ithe witũ wa matu-inĩ, twahoya ũkomandi kĩrathimo gĩaku Baba, na nĩgetha kĩmakinyĩrĩre gĩgĩtũkinyĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ithe witũ wa matu-inĩ, ĩka ũguo nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũkwenda Ngai witũ wa matu-inĩ kũririkana bũrũri witũ ũyũ twendeire guo na ũgatwĩhokera, bũrũri mwega Mwathani, twaũneana moko-inĩ maku, twaneana mũtongoria wa bũrũri na mũnyinyi wake, ona arĩa Mwathani atongoria othe me thutha wao Mwathani, twamaiga moko-inĩ maku, atĩ nĩgetha Mwathani ũthiĩ na mbere na kũmarathima na ũthiĩ na mbere na kũmeka wega. Rĩrĩa Mwathani megũcemania na megũikara thĩ, na nĩgetha makadiscuss na makarĩria ũhoro wĩgiĩ bũrũri ũyũ na ũthii wa na mbere Mwathani, nĩ twagũthaitha atĩ Mwathani ũgatikagĩra Ngai kũrekereria Roho waku mũtheru igũrũ rĩao, na nĩgetha Mwathani ũkamatha kũringana na mũbango waku na wendi waku igũrũ rĩ bũrũri ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ wega nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Baba, nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho ona nĩ tondũ wa kanitha waku mũtheru wa Presbyterians Mwathani, o harĩa ume, o harĩa ũrĩ Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ ũrĩ, kuma kũrĩ
iguru kinya guku thi baba tukwenda Ngai witũ kwambararia na kuneana moko-inĩ maku na nigetha mwathani uthie na mbere na kurathima no uthie na mbere na kurithia na kutungata thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ni tukwenda gucokeria ngatho ona ni tondu wa mutungatiri witu baba uria tuhete na ugaitiriria maguta Ngai no kamura na ukaigirira wira munene na tungata munene iguru ria ciende ciake baba thiini wa gikaro giki muthamaki wa matu-ini twamwambararia kigongona-ini giaku githeru na nigetha mwathani umuririkane no mwike wega na family yake Ngai riria kuigwa tekurwo ni hinya mwathani ukaga mwathani ukamuhe tondu niwe uheanaga riria mwathani kuigwa tegukinya mwisho wake baba mwega matu-ini ukaga ukamunyita guoko no ukamoya kinda ya Ngai thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani murathime no mwike wega ni tukwenda gugucokeria ngatho ona ni tondu wa Elders mwathani utuhete thiini wa gikaro giki Ngai na magakorwo mari kirathimo na magakorwo mari uteithio Ngai witu iguru ritu baba mwega ba matu-ini ni tukwenda kumambararia na kumakomiti moko-ini maku na nigetha mwathani umacerere o mundu baba na nyumba yake na nigetha mwathani wone meririria na wone meciria make na wendi wake Ngai the witu uhinge na ukinyanirie thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witu wa matu-ini iguru rĩa ũtungata na wĩra munene wĩigĩrĩire iguru rĩa ciende ciao baba na nigetha mamututungatire na nigetha matuonie njĩra ciaku Ngai twamaiga moko-ini maku mwathani na nigetha Ngai the witu uthie na mbere na kumarathima uthie na mbere na kumeka wega Ngai maramirie mihaka maririe riũa rĩaku rĩa wega matirire gĩthithi gĩaku Jesu mwega cemania na mabataro na meria na methugunda ma ngoro ciao thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ni wega Ngai ona ni tondu wa ikundi ciothe cithi wa kanitha uyu mwathani twaciambararia moko-ini maku mwathani twaneana atongoria cio moko-ini maku na nigetha mwathani umarathime tukwenda kuririkana gikundi kia yuthi baba mwega twakiiga moko-ini maku mwathani uitikire kumarathima na kuitikire kumeka wega twaririkana ciana cia teens mwathani itikira kumarathima no meke wega twaririkana ciana cia Sunday school baba itikira kumarathima na kumeka wega thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ni wega mwathani ni tondu wi mwega na wi mwihokeku ona ria marithagia ciana ici baba Ngai the witu mokagirire hinya maheage ugi no menyo no kurano no taukure umanaga na kuri we Ngai aya baba twihokeire ciana ici Ngai the witu wa matu-ini ndukanareke muti wa uru Ngai the witu kagwa iguru riao thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ni tondu ni tuiga ngomo cio ndakenaga riria maundu ma andu a Ngai meguthie na mbere ni tukwenda kwira ngoma na wathani wake wothe na mibango yake yothe ati ndari na hinya thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twambararie service ino moko-ini maku Ngai ni tondu ni tukwenda gukuona na ni tukwenda kuona hinya waku baba twahoya mwathani kirathimo giaku witikire gugikomandi Ngai the witu tugithie na mbere no tungata uyu na wira uyu mwathani ni tukwenda gukuona aria Ngai the witu wa matu-ini mokite gikaro giki macerere na hinya waku na Ngai waku wa matu-ini na nigetha tukiuma gikaro giki ithe witu tulikorwo tuki experience hinya na uhoti waku wa matu-ini thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Aria mwathani mararuta mawira twamaiga moko-ini maku ati we mwathani uheanaga hinya na we mwathani uheanaga kuumiriria Ngai the witu meke guo ni tondu ni makwendete na ni makwihokete thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tukwenda kuririkana ona ndungata yaku iria wamurite no waitiriria maguta Ngai na nigetha tuhe meciria maku ne tuhe wendi waku muthamaki wa matu-ini twamwiga moko-ini maku na nigetha wikire ciugo njeru thiini wa kanua gake Ngai na nigetha nda-ini ciake mwathani kungitheruka mai me muoyo thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witu wa matu-ini na nigetha riria kiugo giaku kirikorwo gikihituka Ngai the witu kirihonokania kirirathimana kiriohorithania kiriringanira ciama thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ni twakwenda ni tondu wi Ngai ni twagutia na twagucokeria ngatho korwo hamwe na ithuĩ twaguthaitha rekereria roho waku mutheru na nigetha tutaware na tugaidi na tukiuma gikaro giki baba tuliga ni tukuonete na ni tukuiguite na ni thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witu twahoya na ningi twacokia ngatho ithe witu uri iguru rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo uthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tuhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa tũhagĩrĩra matwĩhagia
no ndũgatũtware mahego-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Thank you muno. So far so good. Tagarũrũka harĩa wĩikarĩte wone ka hena mũtumia wĩ hau. Rora mwena kana thutha kana mbere. Tamo wish happy women day. Nĩ mũthenya witũ. Thank you. Thank you. Amwe nĩ ndĩramwona mũtirarora na thutha ma. Asanteni sana. Tuthiĩte wega na rĩu nĩ ihinda rĩa presentation na nĩ tũkwambĩrĩrio nĩ Halisi district. Ũmũthĩ nĩ Halisi ĩratongoria, so wana Halisi karibuni sana. Wana Halisi nĩtumĩre itũhĩke tũthare mathaa. Wana Halisi asanteni. Wana Health Board karibuni. Twarwo tugiginyane ona bara cianeneha tutatoboa kwa sababu ya Mungu. Health Board karibuni. Bwana asifiwe kanisa. Mwathani agoshwa. Gikundi kia Health Board ina creep iharĩrĩirie nyaga wĩkĩre na ablos nĩ ũndũ wa ũrigitani wa naihenya wa mbere first aid. Rekei to watch nĩguo twĩbundithie mũndũ anyitwo nĩ heart attack ũrĩa wagĩrĩirwo gwĩka kwa naihenya
utanakinyia mũrwaru ũcio thibitari. Set in as the audience watched the man struggle for his life. Doctors and assistants rushed to the hospital immediately after applying this method. But it's not just for emergencies. By touching the inside of the left elbow every day, you can prevent heart disease and reduce the incidence of heart attacks. Small efforts can make a big difference. Share this vital information with all your friends and family. Remember, small actions can save lives. Thank you muno. Gwiciria nĩ twathoma kĩndũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kaũndũ kahũthũ mũno na andũ a Ngai moraga nĩ kwaga ũmenyo, koguo no twathoma ũndũ. God bless you so much. Thank you wana health board. Wana choir tunawakaribisha mutuhingire hii kipindi ya presentation. Karibuni sana. You
Asanteni wanakwaya, Ngai amũrathime na amũrathime na ciugo nyingĩ cia gũtũ encourage. Hinda rĩrĩ tũkũũria mũndũ wothe wĩna mwana, rehe mwana. Reverend, karibu. Rehe ciana ihoerwo. Ciana iria ciothe ci gũkũ nĩ cirehwo, marehe itũhoe hamwe nao. Watoto wote kujeni. Wazazi pia tunaweza tukasimama tuombe na hawa watoto wetu. Tukwenda kuhoya na ciana citũ. Aya, maraigua rugere kũrĩ aya, kujeni hapa. Kujeni hapa, kujeni hapa watoto. Aya, rekea ituhoe. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina lake Yesu Kristo, mbele zako tumemsimamisha watoto wetu hawa ambao ni vipawa ambavyo umetupatia kama wazazi, na tunawapenda kwa sababu ulitupatia hawa tukulelee kama maandiko yako inavyosema. Na hawa Mungu, tunaomba ukawafunika kwa damu yake Yesu Kristo, wakakuwa wakipendwa na wewe na wakipendwa na watu, wakiwa ndani kwa nyumba na wakiwa nje. Tuomba Baba uelekeze kama upendavyo hawa na wengine ambao wanasoma hata wakati huu. Wabariki hawa ambao hawaelewi, hata wengine kabisa hawajui maana ya kuwa katika nyumba yako, lakini tunawanenea baraka tukikana na kukataa nguvu zote za muovu shetani. Tuomba hawa Mungu wakawa wa baraka pia, Mungu wakawa wa baraka kwa wazazi, kwa kanisa, kwa nchi na dunia mzima. Ici twaciĩta ciana ndathime, ciana nyamũre, ciana nyitirire na ciana nyambararie niwe muthamaki Ngai. Aya megũtũra marĩa arathime niwe, na rĩrĩa rĩothe magakorwo me kũrĩa magatura, nĩ magatura maririkanĩte na mũtwaranaga hamwe nao. Twakĩmatiga moko-inĩ maku matheru na wĩtĩkio mũnene, wega-inĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Nĩ thengio nĩ gwathĩka. Asanteni sana. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũigua maũndũ marĩa twĩnamo, na tũkwanĩrĩrwo nĩ Elder Joy. Elder Joy, karibu. Kanisa, Bwana asifiwe. Alume othe rũgamai. Alume othe rũgamai. Arĩa matanarũgama no gũkorwo ti alume ndikũmoria. Ũmũthĩ ni muthenya wa Mother's Day. Alume mutingioe thimu muririkane. Bwana asifiwe. Nikimurandora na tha ũguo waigua. Bwana asifiwe. Mother's Day. Ngũragia Elder Grace tofauti ya a mother na mutumia kũrĩ ũrĩa njĩra. Ndĩrenda tũririkane mũthenya ũmwe warĩ o kabegũ kanini piũ, mĩeri 9 ũgĩkuĩrwo nĩ mũtumia. That's what you are today, and what you carry is a seed. Thank you, men. Taikarai thĩ. All mothers rũgamai. Ndinoiga atumia othe, ndoiga mothers. We nĩ ũĩ. Ndenda nyone kana Grace nĩ anjĩra wega. Mothers, we congratulate you. Thank you so much. Gwĩtĩkĩra gũtũkua mĩeri 9.
nginya mũthĩ no mũtwendete. Bwana asifiwe. Na rĩu tondũ twĩ kanitha-inĩ ndenda kũria arũme meni othe arĩa maikarĩte thĩ, at least thiĩ kũrĩ 3, 4, 5 mothers ũrĩa wĩagabo tondũ wa love. A mother is somebody that you can aga, si ndio? Bwana asifiwe. Jetereire arũme ndũgĩcongratulate arĩa wĩ nao. Thank you. Thank you. Elder Grace, okauge oguo. Elder Grace, come. Bwana asifiwe. I was just saying, we just want to appreciate that by all women, all mothers. Tusimame tufanye hivi because we feel love, si ndio? Naigia lometo kugatia. Thank you so much. Thank you. Mothers, we love you. Ona inywe moririkane ni mwekiri atia mwaciarirwo koguo mundu wothe aririkane, at least make sure you remember one mother today. Bwana asifiwe. Karibuni katika ibada ya leo tarehe 14 ambao tunasherekea Mother's Days. Uko pale, uko mgeni, ningeomba usimame. Uko mgeni, ni mara ya kwanza Sosiani kuwa pamoja nasi, naomba usimame. Yes, tuko na mgeni pale. Tuko na mwingine mahali, wanakwaya wetu, tuko na mgeni mwingine pale. Deacons, tafadhali peeni wageni wetu mkono. Kanisa la PCA Sosiani ni chemichemi ama ni kisima ya upendo. Kama mko hapa kukaa pamoja nasi ama kuendelea pamoja nasi, tukimaliza ibada tutaenda pale nyuma, tutaona wazee wa kanisa ndio waweze kutueleza mengi, na kama mtarudi makwenu muende na salamu za Bwana Yesu Kristo. Tutaendelea na matangazo kutoka kwa Women's Guild. Wanatujulisha ya kwamba All Ladies Fellowship imetayarishwa na Women's Guild, but ni ya All Ladies. Itakuwa on 28 mwezi huu wa 5 katika kanisa letu la PCA Tasia saa 8 kamili. Kutoka kwa Church School wanatujulisha ya kwamba kama vile walisema ni kuwa wako na tour ya kuenda pale Mombasa, na itakuwa mara mbili kwa wale watoto wadogo na wale wakubwa. Wale wakubwa kutoka miaka 6 kuendelea juu wanaulizwa wawe wa Manchester na 1000,
by 1st of June. Alafu the balance ya 2000 itakuwa imelipwa by 1st of August. Tulikuwa tunatarajia watoto 100, ndio tulikuwa tumepangia kwa mambo yote. Tunashukuru wazazi sana. By today morning after English service tuko na watoto 75. Kwa hivyo tukipata 25 tutakuwa tumemalizana na huo mpango. So mzazi uko pale, haujaregister mtoto wako, tafadhali tukimalizia ibada kuko na meza pale kwa darasa, ama ukiona mwalimu yoyote atakuelekesha. Tunajulishwa ya kwamba Sosiani Estate residents wote wa Sosiani Estate watakuwa na Thanksgiving hapa kwa kanisa ya Sosiani tarehe 28 mwezi huu kutoka saa 8 kamili. Kwa hivyo members wote wa kanisa tunaombwa pia tuweze kuungana na wao ambao ni resident wa Sosiani Estate wanapokuja kurudisha shukrani kwa yale mambo amewatendea. Hii ibada itaongozwa na mchungaji wetu Reverend Gekonyo, na mengi tutajulishwa tunapoendelea. District tunajulishwa ya kwamba katika kanisa letu ni vyema tujue, hata kama uko kwa kikundi na uendi district, hakuna kwamba district ni kio kiumo gia kanitha. Utare thiini wa district utire andu ramenyekana aria maratungata ikundi na matire thiini wa district. p.m. Upendo watakuwa kwa Lee Kenyajui. Kibagale watakuwa the permanent classroom darasa la pili. Greenfield wanakutana pale nyuma ya kanisa. Shalom wanajua mahali walikuwa naenda, lakini wanaombwa tukimaliza hii banda wakutane pale kwa gate hapo kando ndio waweze kuenda pamoja. Tuko na card ambao tumeandikiwa na familia moja ya Mwangaza District, Mr. and Mrs. Dhuo. Wako huku. Familia ya Dhuo tuko na wao. Mwangaza District wanaturudishia shukrani kwa vile tuliwashikilia wakati walipoteza mama yao. My heart is filled with respect and appreciation towards you. I'm so grateful and happy beyond the ones that I can say. What I can say is thank you Sosiani people. Hiyo ni kutoka kwa hiyo familia. From Umoja Wedani Sacco, collection notice, Umoja Wedani Sacco, pre-qualifications of contractors. This is a collection of the area notice that lent pre-qualification and binding. It should have lent pre-qualification notice only. The submission deadline has been extended to 19th May 2023. Tulisoma hii barua, but kuna that collection 3. Whereas the Presbytery of Nairobi South received information from the committee
of posting of ministers, the Reverend Nancy Mudhoni, Minister of the Gospel, having been posted to PCA Kagudo Parish to be his minister, and the posting having been accepted by her and by the said Presbytery of Nairobi South. The Presbytery of Nairobi South, having adjourned the said Reverend Nancy to be qualified for the ministry of the gospel and the oversight of PCA Kangudo Parish, have resolved to proceed to her induction into church on 21st May 2023, unless something may occur which may reasonably impede it. Notice is hereby given to all concerned. If any of them has anything to object to in the life or doctrine of the Saint Reverend Nancy Mudhoni, they should convey their objection to the Presbytery of PCA Nairobi South, which is to meet at PCA Kagudo Parish on 21st May 2023 at 9 a.m. If no relevant objection is then made and substantiated, immediately the Presbytery will proceed without delay to induct the said Reverend Nancy Mudhoni into PCA Kagudo Parish forthwith. This is the second reading, 14th May.
citũ nĩ ikorwo ciĩ muoyo, tondũ ciakorwo ciĩ muoyo hawezi kubali kufanya makosa kama hiyo. So good. Nĩ ihinda rĩa kũrehe indo citũ na tũgũtongorio nĩ Elder Dorcas. Elder Dorcas, karibu. Tithers of the day, tuke habere tuhogoe hamwe. Aria matumite kwa mitandao, aria matumite pia, we can join. Mchungaji, tunaomba kanitha turugame. Wengine wote tusimame. Rekei tuhoe nĩ tondũ indo ici tunyitĩte na moko maitũ na angĩ tũgagĩtũma nĩguo Ngai etĩkĩre gũtũrathima. Nĩ tuhoei. Mũthamaki Ngai ithe witũ mwene ithuĩ, icunjĩ iria ciothe tũkoragwo nacio cikonie maũndũ marĩa tũhete gũkũ thĩ ona mabeca nĩ ciaku, na thĩinĩ wa ibuku rĩaku rĩa Maraki no watwathire no gĩtwĩraga tũkarehaga gĩcunjĩ gĩa 10 kũrĩ indo iria ciothe ũtũhete. Na mbere yaku nĩ kwarũgama ndungata iria cinyitĩte indo ici cikaruta 10% na cigĩtigithũkania na mbeca iria ingĩ, na rĩu marehe nyũmba yaku Baba meteire kũrathimwo tondũ nawe nowe woigire twakũnengera nĩ ũgũtũrathima, na ũgĩtwĩra tũkũgeragie na njĩra ĩyo. Mũthamaki Ngai, indo ici andũ aya manyitĩte ta kĩrathimo kĩu gĩaku warĩtie wĩtĩkĩre kũmarathima. Ũrathime mawĩra ma moko mao, ũkiuga nĩ wokani na memenyi na indo iria ciothe cithũkangagia. Twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu that God you follow your word, tondũ we ndũrĩ mũndũ atĩ nĩ ũhenanagia, na ũkinyanĩrie kĩrathimo kĩu gĩaku kũrĩ andũ aya Baba. Nakuo kũrĩa mathũkũmaga mũthamaki ũmaramĩrie mĩhaka, na ũrathime mawĩra ma moko mao. Biacara ciao ũcitheremie, ona mo mawĩra marĩa marutagwo marathime na metĩkĩrĩke kwendeka kũrĩa mandĩkĩtwo. May your favor be upon your people today and forevermore. Indo ici reke cirute wĩra ũrĩa mwega wa gũtheremia kiugo gĩaku na gĩa gũtũma kiugo gĩaku kĩmenyekane ona kũrĩ andũ aingĩ. Wega-inĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mena ngatho nĩ ihinda rĩega tũke kĩgongona-inĩ tũcokerie Ngai ngatho twĩ hamwe. Naomba Elda Karanja yake kanitha nĩtũrũgame. Rugamai kanitha, andũ arĩa maroka gũcokia ngatho ũkai. Nĩũramenya ũrĩa Ngai agwĩkĩte, oya ngatho ciaku. Rũga igũrũ gũkũ kĩgongona-inĩ. Kanitha nĩtũhoe. Ici ndungata ciaku Mwathani ciũkĩte Mwathani mbere yaku matekũmaka mategwĩtigĩra. Nĩ tondũ Mwathani mokĩte gũcokia ngatho. Ibuku rĩaku itheru Mwathani Thaburi 138. Ici ndungata cia gwĩtire Mwathani
ukimaigua no kimekira nikio mokite mwathani gucokia ngatho. Ngatho ici mwathani ni twa Cecil na thakame yaku Ngai maturie mwathani umekite wega o mwena uria mwathani Ngai matuini marakuhoete baba witu, okorwo ni micii mwathani, okorwo ni ciana ni mawira, okorwo mwathani ona mwathani ni maundu manene makumbuka mwathani Ngai matuini ona maundu mangi gutiri undu mwathani utoi twake mahitha mwathani Ngai matuini mature makenagira ngatho ciao tore omwe wacokirie ngatho agitura kenete twa mahoera wega waku mwathani maigane oria mwathani ningi uraririe thiini wa ibuku riaku mwathani ria Thaburi 4 muhari mwathani wa 8 naguo toro uria marikomaga makenete ni tondu niwe mwathani uramaheire hinya maturio mendete Ngai. Ngatho ici mwathani ni twaciamukira na ni twauga ni arathime kigongona giki kiromarugamia kiromatetera riria mwathani mahinyĩrĩrĩka ni tondu ni arathime wega-ini waku Ngai ni wa Mũrungu Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu tuge ameni.
tondu wa wega no tugi waku. Nĩ wega nĩ tondu nĩ ũrathimĩte andũ aku mũthamaki mwega, ona ũgacoka ũkamaririkania ũrĩa wathanire atĩ tũtikanoke nyũmba yaku moko matheri. Na rĩu Jehova Ngai nĩ marehete indo ciao, tũrenda gũciambararia kũrĩ we mũthamaki mwega, tũgacitherithia na thakame ya Kristo Jesu, ona tũgaciamũrania na ingĩ ciothe iria ũtũhete. Tũkahoya atĩ Jehova Ngai gĩthiĩ kũruta wĩra waku nĩ ikũrehe ngumo na ũgooci kũrĩ rĩtwa rĩaku Ngai. Tũkahoya atĩrĩrĩ mũthamaki mwega, na ithuĩ mũthamaki wĩtĩkĩre gũtũririkana ona gũtũikũrũkĩria irathimo ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ maruta Mwathani marĩ na mahoya mahoete, amwe makahoya nĩ arwaru, twahoya ũmahonie Mwathani. Angĩ makahoya nĩ ahinyĩrĩrĩku, twahoya ũmambararie Jehova. Angĩ makahoya nĩ makinyĩte mũico, ũrwambanĩrĩria hamwe nao Jehova. Mwathani ihoya rĩothe rĩtegetwo behind kĩrĩa gĩothe kĩheanĩtwo, twahoya wĩtĩkĩre kũrĩigua na wĩtĩkĩre mũthamaki mwega gũcamania na mabataro ma andũ aku kũringana na ũtonga waku wa matu-inĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Kanitha tuge nĩ ihinda rĩngĩ rĩega tũkũigua mathoma maitũ, na tũgũthomerwo nĩ Esther Maina, that is Psalms 4 mũhari wa 1 nginya 8. Ithomo ritũ rĩ kuma Thaburi 4 kwambĩrĩria hau 1. Nyamũkĩria ndakaya we Ngai wa ũthingu wakwa, nĩwe wa nahe mĩaramo ndagĩa hatĩka-inĩ. Nginyĩria wega waku ihoya rĩakwa ũkĩrĩigue. Inyuĩ ariũ a andũ-rĩ, nĩ hĩndĩ ĩigana atĩa riri wakwa ũgũtũũra ũnyaragwo, ũkendaga ũhoro wa tũhũ, mũkarongoragia maheni. No rĩ, menyai atĩ ũrĩa mũiguaga Ngai, we Jehova nĩamwamũrĩire. Jehova no arĩiguaga ndamũkaĩra. Gĩani na guoya, mũtigeke kwĩhia. Teretagai o mũndũ na ngoro yake arĩ ũrĩrĩ mũgĩkiragĩra. No rĩgũthiĩ na mbere. Mwathani agocwo. Tũgũthiĩ na mbere kuma hau 5. Rutai magongona mũrutĩre o ũrĩa wa ũthingu, mũkĩhoke o Jehova arĩ we. Nĩ aingĩ maroria atĩrĩrĩ, no ũngĩtuonania na maũndũ mega. Jehova we-rĩ, gĩtũitĩrĩrie ũtheri wa gĩthithi gĩaku. We nĩ ũrĩnjĩkĩrĩte gĩkeno ngoro-inĩ yakwa, gĩkĩrĩte kĩao rĩrĩa ngano yao na ndibei ciamaingĩhĩra. 8. Ngũgĩkomera ndĩ o thayũ, njũke o ngĩona toro, tondũ we Jehova nĩwe ũndũũragia mwamũ, ngaikara o ndĩgangarĩte. Mwathani arathima ciugo ciake. Tũkũmũthamagia nĩ Miriam Mũnyĩrĩ. Ngai amũrathime. Thengio nĩ gũtũthomera wega athomi aitũ. Studio tũhe rwĩmbo ũtheri wa karĩma-inĩ. Udhari wa karema
asifiwe. Jekogwa na guoko gwaku. Jesu ni mwega hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo John Bari na Kristo ni mwathani na mwonokia wa ngoro yakwa. Ndungataga o haha neighbor yanyu PCA tena. Rĩu na gũkũ ndikĩrĩ mũgeni mũno. Matuko na hau thutha ndanakorwo ngĩũka. But I want to thank God for an opportunity nĩ gũka ũmũthĩ tutungate hamwe na twaranĩrie tũrĩ hamwe. Ndikĩrĩ mũgeni ũguo tondũ nĩ njũkĩte ona Sunday nĩ ngugĩte ndarĩ na yuthi na haha Kĩanda Judea. Na gũkũ nĩ ndokaga mũno hĩndĩ ya mũthũi. Ndĩna mĩaka 4 ndĩranina mwaka wa 4 thĩinĩ wa presbytery ĩno. Rĩu niĩ nĩ kumĩria ndĩroimĩria mwaka ũyũ ũgĩthira no korwo niĩ ndĩ wa gũkiumĩria na tondũ PCA mĩbango yayo ithuothe gũtirĩ ũkinyĩte. Nĩ kũrĩ hĩndĩ andũ amwe maikaraga ta mekire atĩa ta makinyire, lakini sisi wote nĩ gũcaria tũreka atĩa. Ona niĩ ngiginyaga ma ngagiginya na ma tondũ nĩ menyaga ona ingĩkĩra gaka nĩ karutagwo gaka nĩ koimaga gaka gatikandwara igũrũ. Hĩndĩ ĩngĩ tũikaraga tukariganĩrwo. Kwanza rĩu ta ithuĩ rĩu ta niĩ ũramenya ta rĩu gũkona nĩ ngũharĩrĩirio cai rũcinĩ hetwo irio thaa ici nĩndĩramenya nĩ tũharĩrĩrie. Rĩu ndaikara ũguo ngona rĩu ta njiganĩrĩte maũndũ makwa mothe nĩkĩ nĩ mega. Ithe tiguo no ithuothe nĩ gũcaria tũreka atĩa tũracaria. Ithe tiguo gũkũ thĩ gũtirĩ andũ a gũikara na gũtirĩ andũ ingĩũka. Niĩ ndĩ mũgendi ndorete mũciĩ wa igũrũ niĩ tondũ nĩkuo njĩrĩirwo gĩkeno. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya niĩ tondũ matikahotwo mbara-inĩ. Nao nĩmetĩkĩrĩtio wĩna wara wothe wa ngoma. Ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo gũtũra njagia ngoma nginya rĩrĩa ngakua. Sisi wote ni kutafuta. Tunafanya nini? Tunatafuta. Tukanaikare wĩcirĩtie atĩ we nĩ ũkinyire. Gũtirĩ andũ akwa aya mũtikinyĩte ona mũngĩina atĩa. Praise team ona mũngĩkĩra twa orange. Ithuothe nĩ gũcaria tũreka atĩa. Na angĩkorwo kwa Ngai nĩ gũgabangwo raini ona niĩ no ũgeka atĩa. No ũkangora hau. Toguo ti wega gũikaraga ta we wakinyire. Rĩu niĩ ũgakĩonaga niĩ ndĩ mũnogu gũkĩra andũ arĩa angĩ. Niĩ tondũ ndĩnakora ndĩramũrora ngarigwo rĩu inyuĩ no mũgakinya hihi. Njĩtagwo Bari ndĩ mũtumia na twana tũtatũ. Na Ngai no aratũteithia mũngĩmuona mũtingĩtĩkia nĩwe. Na tunashukuru Bwana. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa freedom in the fire. Atĩ wĩyathi thĩinĩ wa mwaki. Freedom in the fire, freedom in the storm, mathĩna thĩinĩ kana wĩyathi thĩinĩ wa mathĩna. Na nderwo ndĩkie na nuthu. Freedom in the fire. Baba wetu, Mungu wetu, tunene kuwa pamoja nasi.
Katika jina lake Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Ndoka kumwira ndaigua mukirwo horo wa kufora. Kana tigo ngulire chairman. Agora ngatigaga gaka kena indo. We Grace ni uko. Maundu marito. Ugerere maundu-ini marito niguo akurathime. Wekite atia? Etikiritie. Riu murari ohoro ndaigua kwa gwetwo ohoro wa tunyamu turia tumurikaga twetagwo atia? Gutangiywo mutingiekira. He maundu Ngai etikiragia moke marito muno ringi thiini wa muturire waku niguo wibange. Thero cio ngi he maundu megutuma wibange. Kwi maundu marito muno Ngai no muhaka mugerere hau kimwaki gigoka. Iki mwaki gigoka githina kihu gigoka ndwari iho egoka ndito gicambanio kinema ugoka gasa dikani ro wacambio maginyo nawe ukigwa ndeto cirario cia gwaku kinyo nawe nducio Ngai netikiragia kiundu kiu na agitikiragia ti ati ni shaitani umukoraga na hau thutha aca ni aramenya na niwe wikite atia ni agitikiragia na mubango wiho no riri agitikiria giukeri he kiundu endaga gukorwo nawe agiguthondeka na gwikire hinya kana arute kindu kiega kiume ho. Nikio Samson aranyita muruthi akarua na muruthi agatinda makirwa thutha wa thiku igiri akagera haria muruthi akona uke we mifupa-ini yake ya muruthi. Toguo ni kuri maundu meguka maritu. Ndirari ohoro wa at in the fire you get the freedom. Thiini wa kihuhukanio tatiga inde mwe karugano gakwa tondu ni maundu maria ndanagerera Ngai ni. By the way, I don't beat heart ona ha ni ndihuraga ngoro ona ki tondu maria ndanagerera ndigwiciria ni andu ingi thiini wa PCA maneka atia managerera. Hallelujah. Hey. Ni ndoirwo ni Njoroge uria urari guku moderator wa presbytery ino. Ni mwamumenya? Interview. Ndathire ngimakora ndina t-shirt magikithia interview kuria Ruiru. Ngimera ndoka kumenya andu acio muroya niki. Na ni murahenirie muthenya uyu. Njoroge mena andu 40 makiria marikitie interview. Yaritwo interview cia muthenya ucio. Mutumia akwa akinjira ni mumiru. Thio mere matige maheni. Na ngithie kuo ngikora Njoroge muthie mumurie kimwira ndoka kumwira mutige ki maheni. Ndiari nginya kora ndiari nginya shati ya ati na tai uria ciikiragwo na thuti. Aca ndokire ku ngithie ngimera makini hoji. Interview ni marikirie mekithia andu interview 40 na marenda andu 8 mathikiriria kimaiga hau mubango-ini nuthu ithaa kimero ya kanitha wagirwo ni gukorwo githie maundu ma maheni maundu ma ukumania maundu ta maya matikwendwo. Kwanza ndamera utaga kwanza tawe kimahe kirigia gia kanana thiini wa andu aria moirwo magathomerera utungatiri ni nie ucoka uge atia ndigerete ati maundu-ini maritu ni ndioririo uhoro wa macio mangi moranitio. We mundu agiraga mwaki-ini mundu agiraga mathina-ini mundu agiraga ruo-ini mundu agiraga kieha-ini. Ta mwiyuria uhoro wa Jona etha maki-ini thiini kuria thiku cigana ciari thiku cigana tajira korwo ni chairman acoke ainuke gwake athiere mutumia ndirameretio ni kiunguyu ti thiku ithatu matu chairman agikurora uguo thiku ithatu we kiunguyu ni mwendekire uguo ndi cukuru we ndi muno tuheagwo cai thenya no cukuru iria yari ng'eni
ndiahotete gukorwo nie tukijoini yakite dining toguo twanyuaga cai hari aja no nie ndokire guku ndigicereirwo tondu nie ndiumite family pesa riu nie ndagikinya ri riu muthenya ono ti ndirandika ndirageria gukigeria gukiandika ngikinyire ari angi ngithie gukiuma ri ngigikora atiriri ati cai wa mono ri ni woirwo ni andu a form 2 na ni moikaine ndio ni mono tene ni ciahuragwo ni kuikaine no woire ni mamwitaga na ritwa na makama kiugania umenye ni nyumite family yothini ona gwito ndikunyuite na guoyo muri heri mundu ungi ni ekire atia ni oire macoka ori ni maingirire kirathi darora ndikirigwo mono ri cigutura cihatiriirio nginya ri ngithie kirathi kiria kwari na mwarimu kiguthagutha ona ndietereire yes ngithie ngiingira kimwana kiria kiari notorious ni ndakiui ngithie ngira mwarimu excuse me ndirarenda kwariria uyu ni mwana uria njigana ndutite wira kwa PCA miaka 20 riu unjire ndi mono uria ndekite atia uria ndari ngithie ngiingira kirathi nginyita kiboi kiri uguo ngikioya uguo tondu itajoinite cukuru iyo ri ndatagira andu mai ngarima migunda ngenja marima macioro na mamai wicio niguo wira toguo moko makwa mari momo ndarika mundu gakuhi uguo no kena hinya kimunyita uguo ngimera ndakwira ukikautia cai wa mono riki we gigeikani uguo gikigwa na kuru kinya mwarimu ni amakire imundu ingi ciothe cia form 2 ni ciekire atia ni cimakire githie kiuma na ngira mwarimu ni thengio gikinya nja andu maigua story kiheo ritwa rietagwo Shawn Michaels mukumuririkana wari wa wrestling cukuru yothe kinjita Shawn Michael andu othe itura riothe ngitwo Shawn Michael na muthenya uyu ungi ngithurwo prefect wa kirathi no mwakogerere mwaki-ini gutire maundu muri nyitaga uguo tuhu mundu ageragira maundu-ini maritu niguo twike kindu andu aria marenda kugerera tundu turia tuhuthu matwike kindu gutire kundu urathie rero cio ngimuriganitie gutire kundu urathie ono thamaki wa Ngai we gwatagirwo kia hinya we ukagoka ikarithia aria thutha kanitha-ini ukaigania yenda gukwirorera gutire kundu urathie nduke haria mwaki wakanire uke wakanirie naguo nake Ngai akurathime niguo gie na hinya warumwo kamenya no numwo na njikare waga kweo rwimbo festiri wine ukamenya niro nyinire gwakwa kioro babu batari mwathani ndirainira rero cio ngigeragira maundu maria maritu mundu ararathimirwo maundu-ini ria maria maritu riu no imagine riu ni ndari prefect wa kirathi kiu ikonda ikarithirie hau uguo ndio no gutire mundu ono na kwari Friday Saturday ndari gwake mwana giki kwao uyu kimwana giokire cukuru thutha wa thikũ ithatu gikiuga mono eri erokire guku ri tamakane nguruki irakire nginya gwitu kuma hindi yo cukuru yothe ikimenya mono yo ni njiku atia ni nguruki rero cio ngigutire undu kuona na raithi ona bururi umathina maria murona korwo Rwanda ndiagerire kuria yagerire mangihanitie maratathi itura riao toria tuhanitie ria guku no ni magerire ruiwa-ini Waswahili wakasema suruhu haiji ila kwa incha ya upanga yoguo washira muratinda guku na maandamano itaisha na no tukuona economy yagirite ni tondu wa mwathani na ithio tutiramaka ona moka thaa 8 turithiaga wira rucini ona ni tugwikira Sunday wakwa Sunday ni gwakagwo na Grace ndakaigwa no wa presbytery Sunday kanitha athuri makijuria riu mutungatiri tugwika atia na ruru ucio ni Sunday na wira uyu na ciana ni cirahingura ngemera ona kanitha ya muragwo Sunday muthingi wa njagio Sunday no mwaka tugerere handu haria haritu rai haha twathoma uria hoiga atiriri riria Daudi
inya oige mwatiriri Ngai wandathimire riria ndagerete mathina-ini ndanoiga atiriri wanjarameirie mihaka riria mahinda mari mega wanjarameirie mihaka riria mahinda mari maritu ikaritheti awe omwitanage na muthuri waku baby na kwanza we muthuri kwanza uretwo baby mwili agwitiritwo nayo kaigua we mundurume tikana ina maritwa magi ni tukigeire na baby nyingi rura gutiramenyekana ni baby ere kwiki inyumba na ndio ga baby ni oru no ni kuringana na wacira uretwo baby ri there is a potential in you ehithitwo kuu thiini na ngi ni tondu wa kuikarithia uguo mendaga guikara menaga thayo igutiri undu mainaga rebora rapisi ndio undu ke atiri tero cio ngidumenye undu ungi kwina potential kuu thiini wa kwihithitwo nekumira riria maundu mekatia marituha nikio Daudi arathie bara agatwarira ciana ciao mucere na githeri agakora maturaga kou meragwo ni mundurume omwe tharia njata eno Daudi akarigwo niki mundu ici mundu uyu umwe tu na ati ni mwitikitie riria Daudi aroire nake mainukire makiugaga tiga Saũlũ ni kuri kamwana kangi tondu kiria githiini wake nikio imerire na gikioneka no gitionekire riria ari gwake makiruga githeri na ithe kionekire riria thire bara-ini haria yaruriire gatagati-ini ka bara maundu maingi mekumenyekana riria ugereire maundu-ini maritu ukarwara kimurimu kiho andu makoiga ni ugukua magakuona ukite sociani sande wena maxi utwarite uguo maguru ukaiga ndikuo ndi muoyo makarora ciana ciaku makoiga no family ni thiru ikano rwatigwo ni muthuri we ukona uria andu maragia kana guko athuri matiuraga my friend we nduri wa fire riria maundu me maritu kiundu kiu gigakuhinyiriria ukoima mwena uria ungima wina hinya bwana asifiwe ndimwiraga nie ndaikarite miaka mingi tutirana turaikaroganira na mutumia wakwa magutire manie ringi Ngai onekaga rakete matharau mande muthuri wa kanitha ndari muthuri wa kanitha ni ndatuika mutungatiri session crack finance chair akando ciothe mahindi yo gutiri tutareka na mutumia na gutiri kindu kiroka marito maria mothe metana guothi no tugeka atia tugetwo kwanza hindi yo ndi chairman wa kanitha na menya mwathani ni okire karitwa karia gothe twetitwo miaka 5 ndioneke akue guthira Sunday no ngitware kanitha-ini ndamugurire free dress niona ndiakionekaga tugithia hupe ukiina utheri wa karima tondu Ngai ni okite tero cio muriganitie tiga gwitigira mathina tiga kumitigira tondu moka he kindu kiega kirenda kurutwo thiini waku he handu harenda gwikirwo hinya he handu harenda gucenjio he handu harenda gucocerwo ati warugama ukarugama andu othe makamenya huyu ameyapitia yote lakini kwa mpango wa Bwana ameweza kusimama ati no magwite ngui no karugama urio mundu no magucambie no gathio na mbere to ni kuri Jehova hallelujah nini kageraga maundu-ini ta macio there is a seed ya favor ithini waku ili tigiraga kurumwo thaa ici gutiri kiugo itari ndetwo ona kimwe kinya kihi gutiri itari ndetwo kinya ikanitie kiu ndanetwo kiothe na ninginaga riria andu mararumana tondu ndimeraga ona nie no ngurume ciugo igana rimwe itegwikira koma na ndagika imwe no ri tondu ndi wa mwathani wira ucio ndikuruta no riria we uraruma no menyora ni no njikire atia no hote no ni tondu wa mwathani ni ngukira
nĩngũkira honjetereirio mwathani. Haleluya. Nĩngũkira ũguo ũthiagĩra, ona niĩ no hote gũgũthiĩra, no nĩ tondũ wa mwathani ndigũgũthiĩra, tondũ ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya, mwathani anyambararie. Rĩakwa nĩ rĩrĩũka na ndikanerũĩrĩra, mwathani nĩ akandũĩrĩra na nĩngagĩa na ũhotani, na ngakũroraga ũguo ngoiga wĩhũthagĩra andũ, nĩhũthagĩra mwathani tondũ nĩ ndĩ Ngai wakwa. Haleluya. Tĩro ũcio ũngĩtiga gwĩtigĩra mathĩna, usiogope kutusiwa, usiogope kulaaniwa, usiogope kuachwa, ndukanamake kwarĩrĩrio. Haleluya. Ona mwaka ũyũ ithurano cigĩũka ndukanamake atĩ ũrarĩ deacon district ĩthondeke gũkũruta. To mwaka ũtuĩke deacon wa kanitha, ndũtuĩke deacon wa gwaku. Ithia gwakwa ngera mũtumia wakwa tarehe kamũgate ndĩmuonie ũrĩa karĩagwo, amera na rĩu mũthenya ũrĩa akunyanĩirwo nĩoire mũgate, kamenyũrania kamũgate yothe, kamenyũrania ngamwĩra kei mũrĩe. Tũkĩrĩ arathime nĩ Ngai, atakĩrĩ mwaka ndĩkenyũre kwa mbarĩ ya PCA. Tindaga haha ũkĩhana ta wĩna maithori haha, tene umirwo rwĩmbo, nĩwagire gũthurwo, nĩwagire gwĩkwo ngakĩ, andũ nĩ magire gũka gũgũcerera rĩrĩa wĩ mũrwaru, na angĩ marenda gũka kuona kana wĩhumbagĩra mĩrengeti kana ndubi, angĩ maroka kuona marenda gũka kuona kana nĩ megũkora mũthuri waku. Wĩhe hinya thĩinĩ wa mwathani. Bwana asifiwe. Waga gũcererwo nĩ mũndũ, Ngai agokaga gũcerera na agoka na araika ake na gwaku gũkagĩra. He says he is God. Daudi aroiga atĩrĩrĩ, Ngai ndwanyaramĩirie mĩhaka rĩrĩa andũ othe marakena nĩ niĩ, wanjaramĩirie mĩhaka rĩrĩa andũ othe mandiganĩirie. Haleluya. Tarĩ kwĩ hĩndĩ ya gũtiganĩrio, tero ũcio ũngĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ya gũtiganĩrio. We ndũmwĩre ona niĩ ndĩ hakuhĩ gũgũtiga. Na mũndũ ndatigagwo nĩ andũ arĩa matamũĩ. Nĩũĩ mũtheri oigire atĩrĩrĩ, kikuracho. Tarora ũcio mũriganĩtie. Onawe wacira okorwo nĩ mũtumia waku mũrore, agwĩtaga mbĩrũ, ũcio ũkaigua gwĩta njege, ndũgetĩkia nĩwe, tondũ akĩrĩgua andũ mareka. Amen. God will enlarge when things seems not to be right. He comes at that time. Ngai okaga rĩrĩa bara ĩnene. Tarorai mũtumia wetagwo Hana. Rĩrĩa maũndũ maritũhĩte, rĩrĩa Penina, nĩ kũrĩ atumia angĩ arathime. Rĩu Hana arageria kamwe na kĩo ciake no gũka cireka atĩa. O mwaka Hana nĩ aragũthaga ake. Nĩ imagine ko nĩ thamaki matekaga. Hana atindĩte na kanyamũ gake. Na kĩo yũro kũruta araruta akĩigagĩrĩra akaruta akoiga George Kimani Wachira Kariuki nawe ũrĩ o haha na kanyamũ. No bara-inĩ ĩrĩa yothe rĩrĩa Hana okĩirwo nĩ Ngai akĩheo mwana, nginya iria cia Penina tũticiũĩ, cia Penina tũticiũĩ, na no kũgũthagũthaga, no rĩrĩa mwathani okĩire Hana, kĩhĩ kĩrĩa aciarire gĩkĩmenyeka itũũra, gĩkĩmenyeka kanitha ya kwao, gĩkĩmenyeka nginya rĩu makuire mĩaka mĩingĩ mĩthiru. We wa Penina etagwo atĩa mwana ũrĩa mũkũrũ? Te ndũĩ thikĩrora. Tero ũcio ũngĩ mũriganĩtie okorwo nĩwe Penina, aku matikamenyeka. Hana rĩrĩa wĩ mbara-inĩ, maũndũ macio mokaga. You may not see the growth today. Maũndũ mahota gũkorwo matirakũra ũrĩa ũrenda. Rũciũ nĩngũheanaga example na ndanamwĩra o gũkũ ũrĩa njogu cianyitire nda na kagui na ciarĩ ndũgũ. Kagui manyita nda na njogu magĩkĩrana, rĩu niĩ rĩu ndĩ sawa. Nake njogu ĩkĩmwĩra ona niĩ ndĩ sawa. Kagui gagĩthiĩ mĩeri ciumia cigana ona gakĩgĩa twana 7. Njogu ndarĩ aragĩa, gakĩnyita ĩngĩ. Nĩ kũrĩ andũ ona arathime. Gakĩnyita ĩngĩ, gakĩgĩa tũngĩ 9. Hai, na mũndũ ũrĩa twagĩire rĩmwe ndarĩ areka atĩa. Magĩthiĩ akĩnyita ĩngĩ, akĩgĩa.
ndari aragia akinyita ya kana akiuga nĩ ngũria kĩũthia kĩmũria njogu ya mbere rĩ twanyitanĩire nawe ũrĩ o bado tarĩ kĩ njogu akĩmwĩra reke ngwĩre mwarĩ wa ithe witũ niĩ kĩrĩa ngaciara ti tũgui niĩ ndigaciara tũgui kĩrĩa ngaciara nginya andũ makarũgamia ngari makĩrorere andũ makarũgama merorere tokũrũgama makarũgama merorere ngĩhũtũka othe makahe the way we nĩ ũrĩ warũgamio bara nĩ kagui gakĩhũtũka na kana gake njogu ĩkĩhũtũka tero cio mũriganĩtie kĩrĩa ngaciara niĩ onawe nĩ ũkamenya wĩ kwanyu tondũ wahota gũkorwo ũrĩa ũragũthirĩkia ngari ĩrĩa nayo mũthĩ nĩ KDK na nĩ KDL no ndarĩ aramenya KDM na KDQ cirĩ cirakinya mwathani aroka gũkũrathima na kĩndũ kĩnene kari ena kono kanyamũ kanini ta mwĩrĩ ũcio mũriganĩtie kau wĩna kono kanini no kanini ona inyuguo mũretũrorera haha andũ atena mũgeciria mwĩna kanitha njega gaka no kanini twambĩte gũthima cia Nairobi South tuone ũrĩa cihana kĩrĩa kĩroka ona inyuo mũgoka kwĩrorera haleluya ini aide mũhe karũgano kangĩ nĩguo ndĩkie kaũndũ gekĩkire rĩu ndĩ prefect hĩndĩ ĩyo rĩu ithe ndiagĩtuĩka prefect wa form 1 rĩu tũthakĩte mũbira harĩa nja na discipline master witũ arĩ mũru nũi arimũ he hĩndĩ arimũ marĩ oru rĩu tũthakĩte volleyball mwakĩgũtha mũbira pa ũthiĩ ũkĩingĩra kĩrathi kĩrĩa discipline master akĩrĩ mũbira wĩ thĩiniĩ waingĩra thĩiniĩ rĩ ithuothe amwe nĩ kũũra na rĩu kũrigwo tũkuga atĩa I look at it and I said, why? I will walk to that class courageously. Mũbira waingĩra mũrango rĩ, this master agũthire na kũrĩa thutha. Na niĩ ngĩthiĩ ko. Ngĩmũkora ngĩmwĩra, excuse me sir, we are sorry you have disturbed your class. I want to get our ball. Go get it. Ngĩũrora. Ngĩthiĩ ngĩwoya. Ngĩwĩkĩra haha. Rĩu nĩ kuma courageously ngĩcamania nake arĩ mũnene gũkĩra my friend harĩa ngĩcamania nake akĩnjoya no rĩu ũrĩa ndaiganaga hĩndĩ ĩyo akĩnjoya akĩngũtha ciĩtagwo mbaũ ngĩgũthwo ũguo na rĩu ndagũthwo ndĩ igũrũ ngĩkinya thĩ niĩ ndonaga kwa Ngai kũndũ guothe no mũbira wakwa ndiĩkĩte atĩa ndinarekia Kiuma doima kũrĩa nja no anake arĩa othe marĩ kũrĩa nja manyona nyumĩte makiugĩrĩria makenete makiuga awahiro no matiũĩ kĩrĩa ndagereire kũrĩa thĩiniĩ matiũĩ mathĩna marĩa no kuma hĩndĩ ĩyo makinywa na makĩndora makĩmenya gũkũ nĩ tũrĩ njamba reke ngwĩre mũndũ rĩngĩ ageraga mathĩna-inĩ maingĩ no ndatindaga agĩthiĩ agĩtangathaga tiga nĩ kwĩrwo merirwo matingĩamenyire ũrĩa kwarĩ tero ũcio ũngĩtiga gũtangathaga mathĩna ma gwaku ndũkareka nginya kanitha ikare wega o hĩndĩ ciothe prayer request ya ciana prayer request ya mũthuri prayer request ya ndawa nyuaga ndawa cianyuirwo ona ũrĩa ũrera makũhoere mena kĩ tathiĩ rĩmwe ngwatanĩro muge imondo cirorwo nĩ mũkuona ũrĩa kũhana cikũigĩrĩrwo hau ciothe ona make thiĩ gũtangatha mathĩna maku mũndũ agera mathĩna-inĩ aumagĩra courageously na agoka akoiga mwathani arogocwo mwathani arokumio nĩ nyonete mwathani no nĩ ũramenya marĩa ogereire tondũ nake Ngai he maũndũ akũgeragĩria nĩguo nake akwambararie and another that day was again made a leader Getuo Rab prefect mũndũ aragerera mathĩna-inĩ na ndĩrenda kũmwĩra nginya gũthiĩ kwa Ngai no mwaka tũgerere mathĩna-inĩ gũtirakinywo ũguo tigai gũikara njema ndũkamake nĩ kũiywo na tũtire tũrahũra na mbara tũtaitĩtwo thakame ona tũtarĩ tũrarengwo mĩtwe ona kana tũgaikio njema nĩ ũtarĩ ũraigua mũthuri wena mũiyĩre gũkũ
twara semeni amen. Tero cio gĩtiga gũtangathaga mathĩna ma gwaku. Tangathire mathĩna mũthuri okaga thaa 4 cia ũtukũ agokaga thaa 5 andũ arĩa ũrera nĩ mahuru mekũmweterera gĩti-inĩ we ũrĩ o hau ciria nĩ mahoya marahoya ũkaga na mathĩna make ũkeraga mwathani ũkoigaga harĩa kiugo kiugaga caragia handũ harĩa ũhoyaga na Ngai ũgathiĩ ũkehingĩra ho ũkamenyithagia Ngai mabataro maku. Inde yao thumbũrĩte gĩkonyo na mathĩna ma gwaku ta mũthuri wakwa athire mĩeri ĩna yathire mĩeri ĩna nĩ wambĩte ũkamũria waku arĩ oku mũndũ ũrĩa ndathire warũgamĩrĩire ũhiki ndathiĩ kũmũria atĩ kana gwakwa kwĩna mathĩna njĩrire na mũnyaka ona mũrĩ o hamwe cio nĩwe uma ũteithio waku. Reke andũ mamenyage mathĩna maku no ti kuma kanua-inĩ gaku. Menyithagia Ngai mabataro maku. Wachana na watu, but you must be courageous. No mwako shamanie namo tondu ria mwathani okire ndoigire mathina ni mekatia mathina mari okuo gukuo no gukuo kurwaro no gukurwarwo kuiyo no gukuiyo gutunyanwo no gutunyanwo kumbanwo no kumbanwo. Hatire kindu kiracenjia ona andu aya mureta mbari ya kiama no giguka gutiri ona mwahoya ati kiama no kirathie na mbere na no gikuga andu marue na angi mathinje mburi na angi mahurwo ni tatha ona angi ahure tatha mari o guku maundu macio mothe no mukuona no menyithagia mabataro maku. Nikio moini wale boigire atiri huti aria kere Ngai wakwa ndige kuona marudu ndoigire ndige kuona maria marethi oigire ndige kuona marundurundu nigetha nyone wega baba. Praise the Lord. Tell your neighbor mathina mari okuo na andu mina mathina nikingwire andu mangirugama haha manjie kuruta mathina kamaka yako ni shadow yako ni shadow wera makio ni blood pressure ugie guku na cancer na nĩ eritwo no etereire mwathani. CDM wakiratu augire ariraga ni kuona atari na ki agikora angi matari ki agikora angi matari na maguru wera maka ni muthuri waku guka thaa 9 ungi ena mwe atari eka atia tari inuka soke handu kareka tugie na thayu. Weka shida zako umpatie Bwana, wachana na wanadamu na angi marenda kumenya uria wewe ikaraga magagucambie. Menyaga ndeto cia social ni ndiri ogwakwa tondu nĩnyuĩ mũheanaga nĩ rĩu cia nyina Steve mũngĩmenyera kuita mwĩrĩte nowe waragia cia gwaku. Njirigite guikara ngari-inĩ uguo na nĩmuona ni itari na kora njikirite t-shirt Grace riu niwe tucamanagia nake maingĩ muno kana wacira ndũngĩmenya nĩ mũtungatĩri njikarĩte Nissan uguo na ngĩigua mũndũ aingĩrĩte gakari-inĩ akiuga mararia na ũrĩa ũngĩ akiuga niĩ ndoigire kwa ngui ĩyo ndigacoka. Ngui nĩ mũthuri wake. Kwa ngui ĩyo ndigeka atĩa ndigacoka. Thutha wa wiki 2 nĩ mokĩte gwakwa ofici me hamwe. Rĩu ngĩrigwo kana nĩ ngũria mũthuri rĩtwa rĩake ndigakorwo ti mũndũ ndĩraria naki. You go through problems. God wants to remove something from you and to make you stand. Okorumwa ukamenyera. Itikira kurumwa irumi ciothe
ati tiga ma importire cia Tanzania na Uganda gutire gya guku Kenya kingikatia kikikumakia itikira gwikwo matharau mothe ati riu matharau macio gutire mangi utari weka atia utari wona rathire na mundu KU thibitari ndiramwira tuthie tukone mundu murwaru kuo riria araikirire twaingira ICU riria arakorire mundu ucio ni ndireciragia ni thimu oya athie kuhura thimu ndiramukorire na kuu gate-ini akiririra kuo ndiramuria nikita wona ki aranjira ndeyuria niki nie njikite Ngai niki nie njikite Ngai ati nie hana uu aranjirire thiini wa muturire wake tiga kukoma we ICU ndariona andu ICU it is through the grace of God that you are what you are today. Na ndamuthaitha andu a Ngai tatigagai mwitio tigagai fujo tigagai tamaka ni guoko kwa Ngai wona wikarite thi wi sociani ni mkono wa Bwana wona ugitwarithia ngari iri otwarithagia ni guoko kwa Ngai wona ukiria kirio riaga tamaka ni guoko kana uriaga githeri kana uriaga matumbo kana uriaga no isiandikaga rucini ni guoko kwa Ngai mwambie Bwana ni asante ona we nyuaga njohi na wikaragira sina tabu kirafu gacohi kau niguo gakinyenda niguo kwa Ngai akimena mifira guku kinya gwikirwo mai ni mkono wa Bwana Daudi agakiuga atiriri ndanathekererwo ndananyururio ndanekwo maria mothe ndanekwo no gatagati ka maundu macio mothe ri kiona mwathani semeni amen tathikiriria imuigwe riri oro wa Shadrach Meshach and Abednego riria mohirwo makiohwo na mikwa na magikio mwaki-ini hindio niguo mahotire kuona Ngai God is not just coming these problems watu wa Mungu mwiheage hinya mona riria kwina mathina ukamenyaga kiria giku ndoimira haha nejwe ni ngutoria thiini wa ritwa ria Jesu ona ndatiganirio atia nejwe ni ngutoria thiini wa ritwa ria Jesu ona ndanekwo maundu mariku nejwe haha niho mwathani arenda kunjaramiria mihaka tondu niwe Ngai haleluya ndimwe ni riheanaga tu story tatigai ndimuhe kamwe ka mwisho mani nyenda kuheana twakwa tondu ingi muhe twa Grace na aria angi tutieka atia tuteithia tondu nindaingirire cukuru ndera gukuonia there is a potential in you na ndukagithii gwika tanie tondu ningi no ugike tanie ukore oko uguo tiguo gugwikite atia ukwendekanaga ndiyo cukuru iyo ri ithu andu mekiraga inyatha hindi itu na cukuru citu ciari ciothe handu hamwe cukuru ta 6 na riu ni ndathie cukuru mami itu ndangiahotire kugura uniform na ndoi cukuru ira kwanza ndiratumwo ni ya boarding na ni ndarihirwo ni NCCK riu marihire school fees no matiarihire ki riu twagithire thabari ya ithaa rigima na nuthu na mami ari muthuri wa kanitha kwanza hindi iyo tugigithie tugikora gutihianagwo uniform tukirwo mwena uniform mugiuke ngimera mami kiinuke we mami agikiinuka ngirugama hau gate-ini muthi ni Mother's Day tahurirai atumia aya makofi atumia muri abata ndathire ngirugamia nake ngamera atiriri riu ngarugamia my friend haha uni my friend muno ngamurugamia ngamwira he kinyatha giaku these men refused arume no ni ndarugamirie iritu makiuma cukuru a form 4 form 3 that time they were in form 3 mwiritu umwe ngimwira ndirenda skati
She looked at me. Ngai ahuthagira andu uria utangiciria. That girl gave me her skirt. She gave me her blouse the next day. I took that skirt. Geria gemetinia gatagati. Gemetuma mweno na mweno yo. Geria kugoro hau na goko konge hau ta Kenyatha. The next day gethie cukuru. Ngioya tairi ya ngari gemetinia wega ta kirato ngioya kirato kiare kingi kiare githiru gekate ngigithecereria hari oguo ngethie riria ndathire parade everybody kinya headmaster menyitagirira kou ni gukena ni gutheka makiniti matire mona oguo, but I was determined no mwaka thome kathoko kau muraigua ngiaria kanini koimite hanene no mwaka thome na hindio muraigua kwa NCCK ni mai ndirataha andu a NCCK magoka makanjoria gwaka na fulani ri niko na rikarahutukite hindio riria twekaga nie ndire wa tene muno Grace nie ndekite kiria gia 700 ni gutaha turataha mai makanjira ati kana karari 350 ni karahutukite wega na nie hindi iyo ndina 524 na kauwe ona we ongiurio serious riri no wahutukite kimera mwathie na kou na riu ona ucio turathomaga nake ni gutukira acio na matire na thina gutukira mutiume na kou mugere gwitu makigera bacoka magicokia riboti iki kioywo wega kwiaria thiini wa mathina macio kou ni kuo Ngai okaga kodi athiete ndathia gutahira andu mai tutingiacamanirie nao nayo tindage hau ikarite mucii ciakorire wacu migunda munatinda mukihenio haha ni atungatiria na kuria nja nikio andu acakahora ni ndiramona guku munatinda mukihenio guku ati ni mukurathimwo ati anga ni mugwikirwo atia ati hingai maitho mugaitiririo maguta guku guothe ati ni mukugia na ngari ati anga ni mukugia V8 Ngai V8 mundu araruta wira na yoka gwaku mucii ningi uthie na mbere kuruta ni undu wa maguta timukira gwate mugathie mugatuma mukarumatiri ogwa wa Lavington mukarehera mutungatiri ahoere ati ni ukugia mugunda Lavington ko ena guo handu tero cio ngini wira urarutwo ona mundu wira Lavington ni wira areka atia tafadhali ikaro guku niki atumia ingi muthinite guku mucii ni gutinda mutindikiriria athuri anyu na maundu matangihota gwika muthuri ageire stress tondu ukiingira kwa ngania wakora TV yake 24 solution ugeciria nayo mukugura na muthuri mana mathiri maria mathuri amenamo kwa sako wendani ona wendani eturaga guku na igitangathaga ena housing no need to go magitheka but I was determined go thoma and then I realized pesa stiroka narua to Kenyatha giki gitiracenjeka tathomaga na gatonye wa mbugua cio muiguaga radio-ini muthenya umwe ngiukira rucini parade twi parade ngiuga we want trousers we want and yet the bodo ngai wandu aria ngetha maiga we want trousers mugomo tari mubange thigari cigiuka ni gutegera cukuru iri ingira kuhura gikengere kiao na kwanja kwanirira no ingengere ya hurwo ciana ciciragwo cietwo parade cigiuka ndiku we want trousers we ndathire cukuru inya ciothe we want trousers kuingatwo thutha wa mweri umwe ngicoka ithuothe twari na mibuto in the storms, in the fire, the extension of blessing will come. Tiga gwiciria gukoma ati maundu ni meguka. No, matiroko uguo. You must work for it. Ona guthie mucio wa matuini no mwaka tuhonoke na tuturie wira na tuturie uthingu. Kwe maundu maingi muno tungika na kuria njiraga andu tariu ni murona taingire mwene gukatia mundu ni no gukatia na wingire box no ni tondu wa mwathani ngoiga ni ngurugama thiini wa Jesu. Kwe maundu maingi muno tugutiga turuwe namo twire miri no itu no mwaka tumiambe
no mwaka tumiambe. Ndirerira Wachira rimwe handu tugithie nake handu tiguo Wachira ndirakwirire turathiaga nake Wachira ndiramwira hau turathie metia kindu umere matikuona kuma kuri nie na uria ndenda gwika no ugwikwo no mwaka twiyambe tuambie Bwana Mungu sisi babu yako no mwaka tumagare sociani no mwaka mumagare ino cukuru muraka no mwaka murute wira na kio waku mucio no mwaka murute wira na kio no mwaka murute indo cianyu no mwaka muhonoke. Tindaigua elda akiuga haha ati ane akashemu andu uguo ti kwa shemu mundu ya etagwo muici PCA kinyete haria kinyete ni tondu wa andu kwa Ngai gukoragwo na maundu matatu ngirikia kuhuthagirwo maundu matatu. Namba imwe ni hakiri, tero ucio ungi ni hakiri. Una wahonoka atia ta makacaria thaa cia hakiri. You must reason. Ona warikia kuga raiba shaika marigo maroretio mirurika bebe ucio ciothe waiga coko coke haria hakiri mari mahua maya matinge handwo ni kuraiba shaika. Na ihua rirenda fertilizer rirenda thumu rirenda mai no ti uhonokio haha tiri uhonokio chairman wahonoka riri no rigukua riri rirenda mai tero cio muriganite no mwaka uhuthire hakiri ona gwaku no mwaka uhuthire hakiri ona waruga ngima no mwaka uri thambio no ngikorwo wi monoku atia thaburia no mwaka iri thambio yaiga gwitwitu ati ni ndi wa Jesu ni ndiga mutire ya Jesu no muhuthire hakiri. You must use your head. Ni andu angi maroka guku kinya micamanio makoiga ati turenda kuhuthira ati roho micamanio ingi ti roho ni reasoning. No mwaka tuhuthire hakiri no muhaka tafadhali ona mutungatiri wanyu no muhaka mutongoria kuhuthira ki na mwire haha ti roho haha ni haki hakiri kio murakire nyumba cia batete na kuria iguru au atirari roho haria kio muraka cukuru muthomithie ciana cigie na hakiri cihote kuhuthira reason. Onawe gwaku you must reason. Ndungiukira go rucini ugathie na guku gwitagwo Heaven's Gate. In fact ona ndirari Heaven's Gate muthenya ungi ndirakora nginya ni matwandikire ungikorwo ukihuthira ndawa makuheaga thiku imwe ya kurara kuu. Na ni moyo ni mahoya ogukite no ni moyo no uhuthire ndawa wikore nduri tiri mahoya toga yemeni tero cio kimuriganiti wega kuhuthagira hakiri thia gokuwite hakiri ciaku. Namba igiri ni tuhuthagira roho wa Ngai. Bwana asifiwe. Aria honoku no mahuthagira ki na magetikira roho wa Ngai eke atia acere tondu ni kuri andu matari roho mwega wa Ngai. Now kinya kuria kutarendwo haro no haro mareka atia mararehe na wagatatu ni kuri kuhuthira gicoka ucio ngi ni kuhuthagirwo gicoka. It's time to use that power. In that fire we see God. Ndarikia na kumwira tigai gwitigira kugera maundu-ini maritu. Mwagera maundu-ini maritu mwena uria ungi no tukumira ni toni kuri Ngai. Mucio waku riria wathingithio, when the heaven is shaken, when the world is shaken and we look upon the Lord, there is greatness in him and we make it in Jesus name. Riria warwara kurwara tigukua nikiona gwakuo kirikaniro kiugaga atiriri ni tukageraga maundu-ini maya. Ndamuthaitha andu a Ngai, wait upon the Lord ona riria maundu me maritu na gutire mundu rumitwo
ati tondu ni agera mathina-ini igerete my son, my daughter, now he can make it. You are here. Heka uduraigwa pio ni ogereire karitu. Na ni ukwenda mwathani. Thini wa kaundu kau oneke na umewe muhotani. Take a step of faith and come we pray together. Ukakure Jesu, tondu he is the Lord. He is going to make you strong. He is going to make you strong. Yes, tugeraire macio na ni tumageragira every day. No turamagerera, but we want to pray with you. Ati tukiumira haria tume turia hotani. You look at the future that seem like, oh, I was about to give up. Don't give up. In a storm, maya ne makobe, maya ne mathina, maya ne ruo, no mwathani nyiheria roro, tone njui ni ngumira tondu wi Ngai. Ukakore Jesu tondu kuma umuthi akuhe the greatest peace. In the midst of the storms, you are still the Lord. Even when we go through the valleys and the mountains, oh Father, Ngai ni utuhonokagia. Jehova ni uturutaga mathina-ini macio na ruo-ini ruu Baba. Na tukoima mwena uria ungi turi strong muthamaki Ngai. Tukuririkana Hana, tukaririkana Daudi, tukaririkana Samson, na aria angi muthamaki ona Paulo. Magerera mathina-ini Jehova ni wa mahotanire. Before you, God, you know what they are going through. When you understand go to kira muthamaki Jehovah. Na tondu wina gitumi kio mwe wao Baba. It is not in vain. Na ti ate ndowe muthamaki tondu gutiri ukumaga na thutha Jehovah Ngai. We speak blessing upon them, dear Father Lord. We pray of your power to be upon them. Thini wa ritwa ria Jesu. Aya twameteria uhotani waku Ngai. Twameteria hinya waku Ngai. Twameteria kirigiriro giaku Ngai. Ni thank you tondu Baba ni wikaga. They will come out strong. They will come out with the power. They will be able to stand, oh dear Father. Ni tondu ratwira gutire igara itona rimwe rihariririo iguru ritu Ngai. Rikagacira Baba. And you say, God, we shall have the power to refute every tongue that accuses us, oh God. Thank you tondu wi Ngai. Damadara thimithia moko-ini maku matheru. Na ngetikia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. They will have a new testimony. Mekũgĩa na wĩira mwerũ. Tondũ nĩ ciana ciaku.
goko na ndoro wa mukira mwathani atuike muhonokio wa ngoro yaku. And today you want to give your life to Jesus. Oya guoko gwaku na iguru tuhoe hamwe nawe. We nyobeno na ndio kwenda kwemukira mwathani atuike muhonokio wa ngoro yaku. He is concerned about you. He has an open gate and an open door for you, calling your name. We goko no wende kwamukira mwathani atuike muhonokio wa ngoro yaku. Nagikorwo tutire. May the Lord keep you and may the Lord bless you today and forevermore. Amen. Amen. Tuketi chini. Twakinya mwisho wa service yetu ya muthenya wa umuthi. Mchungaji, karibu tupatie neema. I saw our reverend here. Bwana Gikonyo. Muhore ino ya. Mutugatiri Gikonyo no wari mutugatiri wakwa kuri agicagi na no waroraga andu aitu. Na ni atuthikiire andu aingi muno uyu mundu. Lakini tunashukuru ni rafiki. Mungu awabariki. Tero tuhekera adhimo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kaya mago maka kono ndukwino mugeni. Leto no Albert Gikonyo ndakinira mwathani tondu akujigwira thani nyumba kuri teens tondu nikuo ndaigua taingihota kogoko mutungatiri akima kuo. Anyway, Presbytery Crack wa Nairobi South Presbytery. Ya mwiro ogu. Yeah? Na no nyende kugira haha aratutwara tugakinya no nitukira mwathani atuteithie tondu gwicira ni kwagwete Grace yeguku ire twina ngai munene no na aragituteithia na twina ithu mutigwe tunyitirira na Grace to tutire handu hega ithui mungiturekereria mweno ucio ithui ni twathira no mungikiruta ira wanyu gutigo kiagira. I'm so happy for you. Ngai amurathime na mwike wega na hari undu ndaigua andu mahuthire ki kugira kwanirira muno tondu ndigathukie andu mahuthire ha to huthira hakibira ni ukurutika na ni tuguthi handu hanene. Ngai turugame. We niwe Ngai hamwe na ithuĩ nĩ waria na ũndũ wa kiugo gĩaku ngoro-inĩ citũ tũkaga gũcokia ngatho na gũgũkumia tondũ maũndũ marĩa ũtwĩkĩire nĩ maingĩ na nĩ manene na tũtirĩ na njĩra njiganu ya kuga wĩ mwega tiga gũcokia ngatho na kwanĩrĩra atĩ we niwe Ngai hamwe na ithuĩ. Kiugo kĩu watwarĩria mwathani kĩrogĩa na handũ ngoro-inĩ citũ nĩgetha tũkĩhũthĩre nĩ ũndũ wa kwaramia ũthamaki waku. Rathima members ayothe mwathani matũre monaga kĩrathimo gĩaku na wega waku. Wega nĩ tondũ wa mũtungatĩri kũmwĩta na kũmũrehe gĩikaro gĩkĩ nĩgetha mũgambo waku ũtũkinyĩre tũteithie kũwathĩkĩra. Rĩu wega Ngai ũtangĩmenya korwo tariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mahinda mothe mũtũre ũmenyete Ngai ona mũmwendete na mũno makĩria Kristo ũcio watũkuire nĩ tondũ wa mehia ti ũndũ wa kwagĩrĩra no nĩ tondũ wa gũtwenda. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrotũrani hamwe na inyuĩ mawĩra-inĩ manyu mũrogacĩra na muone wega wamo. Kĩrotũrani hamwe na inyuĩ mũkĩrera ciana cianyu. Kĩrotũrani hamwe na inyuĩ mathĩna-inĩ marĩa mũgeragĩra ma o mũthenya na nĩgetha mũhote gũtuĩka atoria na mumĩre mwena ũcio ũngĩ wa ũhotani. Kĩrotũrani hamwe na inyuĩ kuma rĩu nginya tene ona tene. Amen. Praise and worship, tupatie wimbo. Inamula